Je, wajua kwamba sasa unaweza kupata hela kila unapotumia rangi thabiti ya Unicolor. Ngua rangi yako, ukaruze kadi upate hela. Unapopaka rangi ya Unicolor, nyumba yako hubadilika na kuwa maridadi yenye hisia ya utulivu. Tuthamini, tukupatie thamana. Tupigie simu sasa kwa nambari 0700345345 na uagize Unicolor. Unicolor, hamasisha ndoto yako. Changamkia Unicolor, pata hela. Thank you.
ndoya ati tusokete guka haha muini akaina we boro wa kiaje atia na igongona liuma yake eti kwa karamire kwa mbuze jeni to na ina nyabo iko bila shigana aineta 14 Why did you come?
mwe kana igere oma ga ithie nyaga iwito ni agukora thimu na ndo wagite yo kinene jitikiria tu nguga ithio guo mugeni wakwa thengio muno aria me mwena uria itikira ikunga ithia ma na nari koro mwogo kana haha ogwo tondo hena handu hanene na haha igete katu ne inyu tu mwitikire muke tu mwena uyu thengio ngai ari ngiri guo giukaga uyu kaga mwena uyu kai tarore imoko ta ni murona te kai uguo wega te kai uguo wega ngai wone moko maya aya niyo matumite nginya haria ndi ngai u mauthirite nathima andu aya ngai no maturie muno nigetha nyine miaka miingi mwihurire ruhe soko hurire mwathani ruhe rwega piu hurira ngai wa muthonira ngai waku ruhe ngai amurathime muno nindamugeithia hwaini wa muthi muriega nii ndi muthiku muno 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 ni inyui ni tondu wa kuoya mahinda manyu mugetikira guka ndiri ciugo njiganu ingihota kuhuthira ciakwa rimwe ni irega kuigana no ngai to ni oi ngoro ya mundu ndahoya umuthi ngai andathimira inyui ngai amwike wega na tondu ndanahoya ngai akanjigua tu ni tondu wa tha ciake etikire tu kiria giothe mundu abatarite amuhingiria kuringana na kwenda gwake ngai ameni etikia wega tondu ni ngai wikaga uu thengio ngai amurathime muno ni thengio ni kunjitika ndeta na muoka na inyue ni inyue mundu arite miaka iria yothe thiete makiria ma miaka 25 wini-ini inyue ni inyue muthiete nanii mutiri mwandiga kuma ria ndainire giagai na hinya nginya umuthi uyu mana munyitiriire guoko ngai wakwa o ni uguo tu munjikite na andathimire inyue thengio I muno Sawa. Na ni ramenya undu uria ukuga no uge mbere ya ciana ciaku na mutumia waku na mage gucionoka. Mesema ni wadu mbere. Dakika oro imwe ti na kunengera umwe ni sawa. Riu ni nyu tari ki ugu ri ni mukihorere niguo. Aya, no uri ki uri ati. Aya, uragia. Wa we uratwirite wa kirumba ni aroka. Sawa. Ucio ki. Aya, tokoraria atiriri. Kana ni uraru wa magite na niwe tukahe 2027 sawa na yo si oke yeta tse amani wa dubeli kira wo kamau mutira ndo mata joe na ndithwe ni ithie twetia mutira jesi to how you go ru tweta jeni mothoni mama wa kaitu Leo ni ugo rugu tikage mundu ngi kunaka na hau leo muhorere ni mutu tikana ri ugo haya asante ni sana kwanza atine ko dikaneria kana ijiguo leo ndi enda mama murore mwena uyu rai ai ni aitu leo leo onaka na ri dege ru kutuma security hau ndo rugu ko ku na neti ni ni damu dikene ni mutire kate mutira dikere ni sawa thank you ni enda murore mwena uyu tarai ai ni aitu Ni muona uria mokite na wendo. Wai hai moko na igoro muge marathimu. Wai hai rege muge marathimu. Hari andu thaiko online makiuga eh ona igo kona uri tiukito. Ayo there. Ini ati ando ige muno. Inyo bego ko hai moko na igoro ngo. Na wero je kamera na kuria. Uri kamera na kuria. Wai hai moko na igoro ngo. Hai moko na igoro ngo. Ya. Lagi otigai. Ndenda odo muhuthu. Ndenda odo muhuthu. Jin hena kabuni makiria ma 12. Iria simu magaretie. Nigetha igokona riri agire. Umuthe ni rwimbo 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 rwimbo. Kana ikiguo. No no wega tutambure andu aria mahotete gutu
ciraria ituwe tuke matambure ta marore ngari ithe ekumwihoya oikinya ni kwa mutikaume hau oikinya ni kwa thunda nao ene kambuni ici moke na ihenya